Kariuki Kamau. Alright, kuma mwena ũrĩkũ? Kuma itũra rĩa Mĩthinĩ. Mĩthinĩ. Mĩthinĩ ĩkũrĩa Ithanga. Ithanga. Kũu mũkoragwo mũtukanĩte nĩ njĩrĩga gũka na ngĩkora nĩ kũrĩ andũ andũ a kũrĩa ikamba-inĩ na inyuĩ mwĩ kuo. Tũtukanĩte ũguo. No no ĩyo ũndũ wa kũgegania mũco ĩ thĩinĩ wa Murang'a County. Githĩ tiguo? Ĩĩ, Maragwa. Ĩĩ, Maragwa. Na nĩ he bamĩrĩ ya kũu ya mũthuri wetagwo Kahonoki. Ngamuona. Nĩwamuona? Ĩĩ, na nĩ arĩ mwanake wĩtagwo Mũturi. Na Mbũrũ. Na Mbũrũ. Na mũndũ wĩtagwo Mwangi. Mwangi. Ĩĩ. Na nĩ arĩ mũirĩtu wĩtagwo Njeri. Koguo bamĩrĩ ĩyo nĩ ũmĩũĩ? Ĩĩ, ndĩmĩũĩ. Alright. No ya Elia. Ĩĩ. Kũu nderĩgĩte tene o hĩndĩ twokĩte gũthika mũthuri wĩtagwo ũcio wĩtagwo Kahonoki. Kahonoki. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo bara gũtiarĩ. Aa. Hĩ. No rĩu gwakĩria kabara getagwo Karuro. Ĩgathiaga Kĩratina. Ĩĩ, ithuĩ kũu twaimire twaimire thaa 7 cia ũtukũ tũhatĩte. Na Kũu. tondũ nĩ kwairĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, no nĩ njũĩ Ngai nĩ agĩkĩte we. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thitima, rĩu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ thitima. Gwĩ thitima rĩu. Na nĩ kwagĩire rami. Na gũkĩgĩa rami. Nĩ ndũgũkĩona rĩu arĩa meciragia atĩ kũu atĩ rĩu nĩ kũra muorire. Rĩu nĩ mĩgũnda kũu nĩ yagĩire goro. Yagĩire goro. Rĩu ĩna goro. Nĩ yagĩire goro. Ĩna goro. Karibu sana. Ũyũ nake wĩ mwega we mwĩna mũthee. Kega mũno. Wĩtagwo ũ? Yes, njĩtagwo Joyce Nduta. Joyce Nduta kuma kũ? Kuma Ithanga. Kuma Ithanga. Mũthuri ũyũ wĩ haha nũ harĩ we? Nĩ baba. Nĩ baba wanyu. All right. Thank you. Karibuni sana. Thank you. Na mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Kameme nĩ yanyu. Ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga ũguo? Mũkoragwo wĩ witũ. Ĩĩ. Tondũ gĩtagwo kameme kayũ ga kĩ? Ka mũingĩ. Ka mũingĩ. Mani yarĩ nĩ wanyu. Witũ. Ĩĩ, nĩ wa? Witũ. Nĩ wanyu na nĩkĩo mũkire gũtirĩ mũndũ mũririe kĩũria. Aa. Ithe mũtikĩrĩ gũkũ. Twĩ gũkũ rĩu. Mũthee ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũcio tũretha. Ũnjĩrire kwambĩrĩria rĩtwa nĩguo hote kũrekondi wĩtagwo James Kariuki Kamau. James Kariuki wa Kamau. Ĩĩ. Kuma Ithanga. Kuma Ithanga. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Charo rĩ, aregire kũmũrĩka andũ aya nĩkĩ? Ona Musa ũndũ mamũrĩke. Kana ĩ? Ĩ. Mũndũ ũrĩa rĩu ũrĩte rĩ mũretha rĩ, no mũretha? Tũretha Peter Kamau. Peter Kamau. Kariuki. Na ũcio rĩ, ndaigua tarĩ mũrũguo. Nĩ mũrũ wakwa wa mbere. Wa mbere. Mwana wakwa wa mbere. Ĩĩ. Rĩu Kariuki Kamau aciarĩtwo rĩ? 1982. 1982. Ĩĩ. 1982. Nĩwe wa mbere biũ kana nĩ harĩ angĩ? Nĩwe wa mbere kwa nyina. Ĩĩ. Ĩĩ. All right. Kwa nyina. Kwa nyina. Kaĩ watumia aigana? Rĩu nĩ ndarĩ na mũtumia ũngĩ no ũcio tũgĩtigana. No rĩu ndakĩhikia nyina wa aya rĩ, ũcio tiwe mwana wakwa wa mbere. Bas, na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. Na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩguo hendaga. No. Na githĩ ndũrĩ mũkenu? Ndikĩrĩ mũkenu nĩkĩ? Bas, nĩ ũguo. Rĩu rĩ, koguo ona hĩndĩ ĩyo 1982 andũ no moraga. No moraga. Ĩĩ, niĩ ndĩreciria atĩ nĩ atĩ ngoma cia kũra nĩ hĩndĩ irakorereire andũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrauga ũguo. Koguo nĩ kuma tene. Kuma tene. All right. Rĩu rĩ, Kamau nĩ wa 1982. Nĩ wa 1982. Egũka kũra mwaka ũrĩkũ? Nĩkĩo ũrehire mũthee. 207. 207. Eh. All right. 207. Na aikaraga kũ hĩndĩ ĩyo? Aikaraga kũu Mũciĩ. Mũciĩ. Kũrĩa Ithanga. Kũu mĩthiinĩ. Rĩu rĩ, kũra gwake gũgũka atĩa? Kũra gwake rĩ, aumire kũu, auma kũu rĩ, nĩ atwaraga makara ngurubani. Nĩ acokire akiuma kũu, ndiũĩ kũrĩa kĩamũrakaririe kũu tondũ niĩ ndingĩhota kũmenya kana no amũhĩtĩirie. Kũrĩa rĩu ngurubani? Kũu mũciĩ. Na athiĩ, ndarĩ acoka. Charo nĩ wamwona? Ndarĩ acoka. Ona rĩu, ona rĩu. Nginya ũmũthĩ ũyũ, nĩ ahikanĩtie? Aca ndahikanĩtie. Ĩĩ. Nĩ athengereirie? Nĩ, ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Mũkona ũguo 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 ũkona ta ĩ, ta ĩ, kwĩna ndariri. Ĩĩ. No Ũkona rĩu. ũguo. Ĩĩ. Rĩu, orĩire oro kũu mũciĩ? Oririe ũguo na agĩthiĩ mara nĩoneka Kambiti. Nĩ ũcio nĩoneka Ngaboi. Ya mũico ndaiguire onekete Isiolo. Isiolo atĩ ena ngari ya magũrũ 10. Na ũrĩa marĩ nake makĩkĩaria nake, makĩmwĩra ona ngari ĩyo rĩ, niĩ tiyo thiaga nayo, no nĩ ya mũrata wakwa. Okay, rĩu rĩ, na he itũra rĩtagwo Wanjia, kwĩna andũ maigana ũna me kũu tũrageria kũrehe, morire magĩthiĩ. Magĩthiĩ. Ngwĩciria no tũgũkĩrora, nĩ gũgĩtũmĩrwo mbica tũrore kana he wanyu hau Wanjia na Garissa. Garissa. No ndĩrenda we wĩke ũguo ĩ. Nyina eho? Aca, nyina nĩ aratũtigire. Arathire rĩ? 2023 mweri wena. Mwaka oro ũyũ? Ũcio ũngĩ. Oh, 2022. Oh, pole. Sorry, sorry. Poleni sana. Thank you. Rĩu rĩ, Chalo, nĩ ũkuonia mũthoni ũrĩa agĩthiũrũrũkagio ta muoni oro rĩu, tondũ mũndũ nĩ anyitagwo nĩ bata. Ĩni. Muonie kwanja athiũrũrũkie oro rĩu. Alright. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Peter Kamau wa Kariũki, ũrĩa worire mwaka wa 2007 na nginyanagia na mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ onekana. Ithe e gũkũ, mũndũ gwĩtwo James Kariũki, na sister ya Kamau onake e gũkũ. Nyina wa mwanake ũyũ nĩarega kũhurũka last year mweri wena, na ngwĩciria akĩhurũkire arĩ ona matanya atĩ Kamau wake no agacoka, kana itiguo? Na gũtiakĩhotekire. Na ngwĩciria na njĩraga andũ, hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ gĩkĩ gĩkũhanĩka, aciari nĩ matigagwo na kaũndũ, akambĩrĩria kũhinyĩrĩrĩka oro kahora, ona mũkĩonaga aroiga no mwega, agathiĩ akĩhinyĩrĩrĩkaga, na ũndũ ũcio wahota gũcũngĩrĩra rĩngĩ mĩrimũ ya ngoro, cukari, ũguo, kana tiguo, mũthee? Nĩguo. Na rĩu ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Rĩu ĩno nĩ mĩaka mĩingĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ, mĩaka kuma 2007 nginya 2017, ĩyo nĩ 10. Twaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ mĩaka 15, 16, mũndũ atarĩ onekana. Ona angĩkorwo nĩ marakara marĩ marĩkũ, mũndũ nĩ endaga agagĩcoka, kana ũgacokia maitho na thutha, ũgagĩũka ũgakĩrora andũ. Gũtuĩkĩte atĩ nginya nyũkwa nĩ ahurũkire na ndokire mathiko. Angĩkorwo nĩ ũratũigua, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, ngwenda ũcokie meciria ndundu rĩu, ũcoke na mũciĩ, warĩrie aciari kana warĩrie mũciari rĩu ũrĩa ũkĩrĩ ho na andũ anyu. Ithe wa Kamau, tarĩria Kariũki, I mean, sorry, ithe, tarĩria mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Rĩu Kamau no ndĩmwĩrire niĩ. Ndenda rĩu ũmwarĩrie nĩ atoo nĩ araigua. Mwĩre we Kamau, rĩu ũmwarĩrie, tondũ rĩu nĩ ta thimũ ũraria nayo. Ĩĩ. We Kamau, na ũngĩkorwo mahĩtia marĩkũ twagĩkũhĩtĩirie tũtiramona rĩ, niĩ bata waku Kamau nĩ ũcoke mũciĩ, na ningĩkuona no ngene mũno, ona andũ anyu no makene mũno. Hihi arĩa wagĩtigire marĩ anini. Rĩu niĩ ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ ingiuga, no njugire acoke Ũcoke mũciĩ. Acoke Kamau. mũciĩ, Werwo. Kamau. Ũcoke mũciĩ. Sister ya Kamau, tarĩria we wekanaga atĩa Kamau agĩthiĩ. Ndarĩ mũnene hanini tondũ ndarĩ six. Warĩ class 6? Nĩkuo six. Ĩĩ, rĩu ndũkĩarĩria Kamau wanyu, mwĩre rĩu rĩ, mwĩre na nĩ wanenehire, rĩu he maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere, koguo oke na mũciĩ, ta mwarĩrie. Kamau, wĩ harĩa ũrĩ, niĩ ta sister yaku ũnjũĩ, Joyce Esther rĩa kĩbandĩ, ndakũhoya wĩ harĩa ũrĩ, mamu arakuire o akĩendaga tu tũgwethe kũrĩa ũrĩ, ũcoke tu na mũciĩ. Angĩkorwo nĩ mehia ma aciari, ũmarekere tu na ũcoke mũciĩ. Nĩwe mwana ũrĩa mũkũrũ wa baba. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũbatiĩ kũbanga, tũtangĩbanga wĩho. Ũcoke tu na mũciĩ tũkuone, ona wone arĩa watigire marĩ anini, na nĩ magakena. Alright. Kamau, niĩ no ngwĩhoe, angĩkorwo he mũndũ ũratũigua, nĩ mũkĩte na mbica ya Kamau? Mm. Alright, haya. Na nĩ njũĩ mbica ĩyo no nyende ĩharũrũke kuma kũrĩa igũrũ. Nĩ mbũmbũ wĩkuo kana nĩ ainũka? Mbũmbũ, angĩkorwo nĩ waikĩrio mbica nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero. Huh? Oh. Aya. Ũkwenda atĩa? Alright, we angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Kamau nĩ ũratuona, coka na mũciĩ. Na angĩkorwo he mũndũ muonete ta ũcio, no nyende mũtwarĩrie, mũnjarĩrie. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook ya Manyare Original fan page, no ũnjarĩrie, na kũrĩa mũndũ ũyũ angĩkorwo arĩ, gũtiramakania, nĩ tũkũmenya ũrĩa egũka na mũciĩ. Tiguo, mũthee? Nĩma, nĩma. Ĩĩ, mũthee, kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkwĩra rĩ, ndĩrenda wĩyũmie. Na nau nĩwe watigĩrwo aya. Rĩu ũngĩthiĩ nĩ ũru, ndũgetĩkĩre gũthiĩ. Wĩyũmie. Mũndũ nĩ kwĩyũmia eyũmagia. Ũrũgamĩrĩre rĩu ciana ici. Tondũ rĩu cingĩgĩkora ningĩ gũtirĩ cũcũ, ningĩ gũtirĩ guka, githĩ ndũkuona ti wega? Nĩgwathũka. Rĩu ũrũgamĩrĩre mũtumia waku ũcio ũrahurũkire. Githĩ tiguo? Na nĩguo njĩkĩte. Koguo ũkeyũmĩrĩria na ũkera Ngai agũige mĩaka mĩingĩ. Nĩma. Githĩ tiguo? Rĩu we gũciarwo nĩ gũciarwo rĩ? 1954. 1954. All right. Koguo nĩ tũrauga nĩ mĩaka kĩndũ kĩ? Mĩaka 69. No no ndĩgĩtindĩkĩte. Aha, rĩu ona nĩ hĩndĩ rĩu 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 kũrĩ rĩu ndũtindĩkĩte mũno tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ ũgũgĩthiĩ ũhutie igana rĩ nĩ ndũgũkĩona rĩu ndũgĩtindĩkĩte ũrĩona mĩaka ya gũikaranga. Ndĩnayo. Ĩni. Thank you na mũthiĩ wega Ngai amũmenyerere mũngeithanirie kũrĩa Ithanga. Tũkũgeithania mũno tondũ nĩguo ũkĩrĩ gwitũ. Ĩni. Na nĩ ndĩcera hĩndĩ ĩngĩ. No twakĩona tondũ nĩ twakĩona gũkũ nĩ tũkame. Nĩguo gũkũ nĩguo Kameme na mwona maninya Nĩ twamwona. Na rĩu nĩ ũronwo TV-inĩ ta rora harĩa thutha wone. Rora harĩa thutha o hau. Nĩ ma. Ũronwo Kenya ng'ima na to Kenya thĩ ng'ima. Rĩu ndĩrenda mume mũrathimwo mũno. Amen. Tũkwanĩria tondũ nĩ njũĩ nĩ harĩ riboti njega ngũmwĩtĩra. Amen. Thank you so much. Acio nĩ andũ kuma kũrĩa Ithanga na reke mũkumĩre o harĩa. Rũgama mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu hihinya kanyamũ karĩa ke harĩa. Kau ĩni. Hingũra mũrango rĩu. Nĩ ũgucagio na hinya. Ndũnahihinya wega. All right. Na ũmenyere mũtigakĩgũithie kamera cia Kamso. Thank you mũthee. Aya. Na ngũririkanie atĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra rĩu airtime ũrahũra star 264 hash ũgĩtũmĩra line ya Safaricom, Airtel kana Telcom. Rĩu kĩndũ kĩrĩa we ũgwĩka angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra airtime ya thimũ o yothe ũrahũra star 264 hash na ndĩrenda ũhũre oro rĩu na nĩguo tondũ nyendaga gwĩka ũndũ ũcio practically. Ũrahũra star 264 hash. Rĩu tũrore ũrĩa tũgũkĩrwo. Ũraheo option ũkerwo ũgũre airtime for my number, other number, rĩu ũgakĩhũra niĩ ngũgũrĩra yakwa. Ngakĩhũra option 1, ũkũgũra ya cigana? Ngũgũra ĩyo ndekĩra hau ũguo. Njoke rĩu ngerwo confirm. Ngekĩra confirm, rĩu ũcoke. Na rĩu ũririkane we ũkũgũra thaa ici na gĩtoero mũthuri ngwĩciria nĩ mbica ĩyo ĩtwaima theru. Rĩu make sure rĩu ũcheze ũrĩa ũchezaga, githĩ tiguo? Rĩu angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra airtime ya raini o yothe Safaricom, Airtel kana Telcom ũrahũra ũguo ndakwĩra. Ũgacoka ũkaheo 3% discount. Na oho wĩna chance nĩ ngũgũikĩria gĩkĩngĩ. Akorwo nĩ wahũra nyamũ ĩyo star 264 hash nĩ ngũgũikĩria gĩkĩngĩ 1000 Kenya shillings. Ĩyo ti airtime, ĩyo nĩ mbia cia kũrĩa. Rĩu ũrarega kũhingũrĩra nũngari nĩkĩ? All right. Aya, na ndĩrenda we ũhũre star 264 hash rĩu ũkorwo wĩna airtime. Thank you. Na rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke we nĩ ũgũre mburoti. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ mburoti tũkwaria gũkũ thaa ici kana tũtikwaria thaa ici? Twarie ithaa rĩrĩa rĩngĩ. Maine kana matikaine? All right. Aya, sawa. Rĩu niĩ ndĩrenda gũcoka mwena ũrĩa ũngĩ na twĩna mũgeni witũ wakinya. Wĩ mwega madam? Ndĩ mwega biũ. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. We wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Martha Ngure. All right. Yeah. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero no kĩrĩa kwa just kamera ĩyo tondũ mũrĩkĩtwo. Twĩna Martha Ngure na nĩ egũtwĩra kũrĩa akiumĩte na rĩu mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero we nĩwe ũra adjust microphone. Nĩ njega rĩu hau ĩkinyĩte. Coka mwena ũrĩa ũngĩ. Charo nĩ tũthiĩ mwena ũrĩa. Martha Ngure kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Ikinũ. Kuma Ikinũ. Ikinũ nĩkuo kwa mũndũ ũgwĩtwo Mũturi wa Mũiru? No kuo. All right. Kwa refari, kwarĩ kũndũ gũgwĩtwo nĩ Gĩthũngũri. Kwa? Kwa refari nĩ Gĩthũngũri ũkĩrĩte na Na harĩa. kũu ũguo. Rĩu rĩ, nũ ũrĩte? Nĩ my son. Etagwo atĩa? Steven Ngure Mukami. Stephen Ngure. Mukami. Orire rĩ? Ta mĩaka 5, no thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 5 nĩ ndĩmuonete rita rĩmwe tu. Na nĩ thutha ndathiĩte kũmũturakithia kũrĩa Buruburu. Gwa CID. Gwa CID. Nĩ nyumĩte hau ngathi ngamũturakithia na ngatũmwo kuma Buruburu akĩoneka ndoigaga niĩ atũire Eldoret tondũ nĩkuo ndoĩ arĩ. No the ndaturakithia kũrĩa ndiaigire Eldoret, aigire mĩena ĩno ya Kikuyu. Kikuyu ndathima kĩndũma mwena wa Kabete. Na mwaka ũyũ nĩ ndĩrathiĩte gũkũ Karũri. Hĩndĩ ĩyo nĩ after 2019 nĩguo ndoni amenyerete gũkaga 20 amenyerete gũkaga mwaka wa December 25. Mũndũ ũgwĩtwo Ngure rĩ, Ngure orire mwaka ũrĩkũ? Rĩu kũra 5 years ago. Ĩĩ, niĩ rĩrĩa njĩrĩga thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩ ndĩmuonete rĩmwe. Rita rĩmwe. Ĩĩ, no ndanjiri kũmwaga 2019. All right. Kuma 2019 nĩguo rĩu wamwagire. Ndanjirie kũmwaga. Agĩcoka rĩu mũgĩũka no gatagatĩ-inĩ nĩ wamuonire. 2021, 2019, 2020, 2021, na nĩ after kũmũturakithia. All right. Na Mũndũ ũgwĩtwo Ngure nĩ arĩ aigana arĩ ena 30 years rĩu. Koguo arĩ wa gũciarwo Born 92. 1992. Okay. Na rĩu Ngure nĩ waku akaigana? The only kid, first born, last born. Ndũrĩ kana kangĩ. Yeah. Na rĩu Ngure rĩ, wanjĩra weciragia Eldoret. Eldoret nĩ kĩ ekaga? Eldoret niĩ njũĩ athiĩte cukuru. Na after rĩngĩ gũgĩthoma rĩ, college. Athomaga college ĩrĩkũ? Yetagwo sijui Ngario General K. No agĩthoma rĩ, nĩ ndahapenire gũthiĩ Saudia. So ndĩ Saudia rĩ, nona nĩ ndona mbeca, ngĩtua gũka rĩ, akĩnjĩra mamu ũrĩa twarĩkanĩrĩte nĩ ngũthiĩ university rĩ, nĩngũthiĩ. Na tũgĩkĩaria. Rĩu niĩ njũĩ anjĩraga aingĩrire kĩ? Moi. Moi University. Na twarangi ũguo nĩ ndamũragia ĩ kweli kaĩ graduation gũtarĩ? Na tondũ nĩ warĩhaga? Ĩĩ niĩ mbeca nĩ ndatũmaga. Ta mbotige? Egũthoma ta mĩaka igana? Reke njuge niĩ rĩu ndoka 2014 araikara ona kũu na nĩendete gũthoma mũno, so ndingĩamwĩcirĩirie ũndũ. Niĩ rĩ ona sikuwa na njari. Come 2021 my auntie ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, arĩ America atigĩte andigĩra mũgũnda gũkũ, ndaikaraga Buruburu, nĩkĩo ndĩrakwĩra ndarĩ kũrĩa kũmũcekithia Buruburu na mũgũnda Murang'a. 2021 rĩ, ona nĩho ndanjirie kũnũti gwathire atĩa, no ona 2019 ngĩaga mwana na 2020 2021 December rĩ, harĩa mwana wakwa okagĩra rĩ, my auntie akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Njeri ndahũrĩra gĩcagi njũĩ o Njeri, Njeri ndahũrĩra Ngure thimũ ĩ, anjĩra bado arĩ Eldoret ĩ, thimũ yacoka yatuĩka engaged ĩ, ta mũhũrĩre ũmwĩre nĩ tũrĩaria mo, na niĩ hatirĩ handũ twa discussĩte ũhoro wa mwana wakwa kana kũndũ ndamwĩrĩte amũhũrĩre. Ngĩanjia kwĩyũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma tata ahũrĩre thimũ? Niĩ ndahũrĩra mwana thimũ rĩ, ndaroya. Na nĩwaigua tata nĩwe wahũrĩre America. Ndĩ ta mũndũ ngĩanjia kwĩyũria nĩkĩ gĩatũma ende kũnjĩra ũhoro wa mwana wakwa. Ngĩanjia kũ reverse ngĩyũria 2019 ndiamuonire 2020, koguo nĩoĩ ũhoro wa mwana wakwa. Niĩ ndaikarire ngĩthiĩ hau Buruburu police station, tũkĩaria nao makĩanjia kũniturakĩra, tondũ niĩ ngoro yakwa kinya ũmũthĩ ũyũ njũĩ ndoĩ mwana wakwa ekĩ Eldoret. Maniturakĩra Ngai thimũ kĩrĩa track yoigire e mĩena ĩno ya Kikuyu. Kuma hau rĩ, makĩndũma na gũkũ Kikuyu ndathiĩ rĩ, makĩndorera kũu wabici. Makĩnjĩra ĩhĩ mwana waku kũrĩa Buruburu ĩkugĩte arĩ rĩ, ti kuo arĩ. Makĩnjĩra mwena ũyũ wa Kĩng'ero. Makĩnjĩra ũkũinũka ĩ, ũkaroka Kĩng'ero tondũ nĩ gũtukire ĩ, ũthiĩ kũu ũroiga ũikaraga Buruburu. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ ikinũ, thiĩte kũrorera tata nyũmba. Rĩu niĩ ndainũka rĩ, ngĩroka Kĩng'ero. Kĩng'ero wa Kĩng'ero ndaturakĩire wabici gwake, oire namba ndahetwo na ndĩnayo harĩa ibuku-inĩ, akĩhũrĩra wa Buruburu, wa Buruburu akĩmũturakĩra. Ningĩ kũrĩa ararĩ rĩ, ti kuo arĩ. No harĩa njoke thutha hanini rĩ, okay, nĩ ndakoretwo ndaima Kĩng'ero kũu rĩa mũico. Mwana wakwa akĩhũrĩra thimũ. Ndiũĩ kana nĩ kwĩrwo erirwo nĩ na ona aya ndamahe gũkũ ndĩrathiĩ gũturakithia thimũ mamũhũrĩre rĩ, onao mahũra ndaro ndaroya. Agĩcoka o rĩmwe akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ma it was on a Tuesday. Tuesday nĩ ndamenyerete gũthiaga Kiambu he mũcemanio tũcemanagia. Koguo mũthenya wakwa wa Tuesday rĩ, ngĩmwĩra ĩhĩ, ngĩona niĩ ndiũĩ ũrĩa ndeciririe ngĩona reke angore kũndũ kwĩna andũ tondũ maũndũ no maingĩ. Niĩ rĩ ngĩmwĩra ĩhĩ ngora Kiambu. Akĩnjĩra nĩ tũgũcemania kũu. Niĩ gĩikara igĩkinya kĩndũ ona thaa 10 anga 11 ngĩona anyandĩkĩra WhatsApp group-inĩ, mum something came up ndinahota gũka. Niĩ tondũ ndiramenya kũrĩa arĩ rĩ, ndiendaga kuongerera ciugo ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ na ngĩkira. The following day Wednesday rĩ, akĩnjũria mamu wĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩ Nairobi. Akĩnjĩra no ũnjerethere ũrĩa ngũka? Nĩ ndakĩmweretheire nĩ angorire mburuburu. Rĩu hau nĩho ndamuonire rĩmwe no kire ahana mũndũ ũraigua guoya ũguo. Niĩ ndingĩkwĩra oimĩte kũ na acokire kũ kinya ũmũthĩ ũyũ. Ona ingĩmũria wĩ ha ngure mathaa matanakinya ma thaa 7 kũrĩa arakwĩrĩte arĩ rĩ, tikuo acokaga agakwĩra arĩ. I'm in town. Thimũ yake nĩ nĩ ingĩraga na he hĩndĩ ngũmũhũrĩra ona igakinya 200 ona nĩcio ciĩtharagia. Missed call 200. Ĩĩ. Na rĩrĩa oya rĩ ona mũkwaria wega ta rĩu last year ndiũĩ kana nĩ gũgĩthiritana athiritanirwo ndakananguhĩrĩrie. Last year amenya December nĩ ĩgũkinya rĩ, niĩ ndonire ahũrĩra thimũ November akĩnjĩra mamu ndĩ mũrwaru. Niĩ ndageria kũmũhũrĩra thimũ thutha ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Arwarĩte kũ? Nĩ wakĩhonire. Thimũ ndĩkuoyo, nĩ ĩrarĩra ndĩkuoyo kĩ. December 25 ĩgĩkinya no Merry Christmas. Tũkĩagarara mweri ĩmwe hakuna Happy New Year na ndahanaga ũguo. Rĩu rĩ, he wanjĩra nĩ wakoretwo ũkĩrĩha thukuru na graduation ndĩekirwo. Niĩ ndamũria rĩ, akĩnjĩra mamu nĩ na kũu thĩiniĩ kĩ. No niĩ niĩ ndiarĩ na ũndũ mũru tiga nĩ haha tata ũkahũrĩra thimũ na niĩ ona tũtirĩ na tũtira discuss mwana wakwa, tũtirĩ kuga atĩ mwana nĩ tũramũ discuss. How comes ahũrĩra o rĩmwe from America na anjĩra ũhoro wa mwana na atĩ amwĩra arĩ Eldoret na ti niĩ ngũmũrĩtie. Arabu rĩu nĩwona yathiĩ gũ track ũndũ kũrĩa tata anjĩrire na kanua gake e America tikuo mwana oneka. Kaĩ hau harathiĩ atĩa? Mwĩciragia atĩa we? Niĩ rĩu niĩ nĩ ngiraga ngeciria nĩ kwenda kũherithia tu kinya psychologically ta rĩu ndĩrathire ndĩrathimwo ndĩrerwo BP yakwa ĩ thĩ Rĩu biũ. nĩ a wĩciragia makũherithagia? Marendaga Nĩ gũkũherithia? family members tondũ tata ũcio nĩwe mũnini kwa my father. Niĩ no njugire ũguo. Na nĩkĩ gĩatũmire ahũrĩre? Alright, nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ndũkambe gũtua cira thaa ici. Na kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũgũtiga namba ya mwanake ũcio tũrore ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake na Ngure Stephen Ngure, angĩkorwo mũkami angĩkorwo nĩ ũratũigua, mamu wanyu e haha, onokorwo ndwathomire kana nĩ wathomire, mamu wanyu arakwenda ũhana oro ũrĩa ũhana, coka na mũciĩ, kana tiguo? Ĩĩ. Ta mwarĩrie. My son Ngure, we nĩ ũĩ ũrĩa tũtwaranĩte, nĩkĩ kĩratũma wende gũkorwo ũkĩherithia ũguo wothe? Nĩ njũĩ twaranĩria na thimũ ona rĩngĩ nĩ twaragia more na harĩa ũkũhota nĩ ũhotaga kũndeithia. Rĩu nĩ ngĩrigagwo nĩkĩ gĩtũmaga ndwendaga maitho maya makwa makuone. Niĩ ingĩkũhoya tu wĩtĩkĩre tu ũke ũtwaranĩrie, ũkĩnjĩre mathĩna marĩa ũgeragĩra. Ona niĩ nĩ ngereire maingĩ no ndingĩenda kũmaria haha rĩera-inĩ, ũke twaranĩrie tu. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Ngure, Stephen Ngure Mũkami, however you are, no nyende ũcoke na mũciĩ, mamu wanyu e haha nĩ mũhinyĩrĩrĩku, no igua nginya nĩ arerwo ena BP, anga ndũ maũndũ macio marehagwo nĩ mũndũ kũhahũka. Nyina wa Ngure, ngwenda wĩyũmie oro rĩu. Ũyũ ũikaraga kũ? Njikaraga Ikino. Kinya Kwao? ngĩingĩra gwitũ Kwao? nĩ twakaga na my son, nĩ twahetwo handũ ha gwaka. Ikuno nĩ kwanyu? Ĩĩ, Ikino nĩkuo njiarĩtwo na nokuo ndĩmũgĩrĩire na ngamũrerera kuo. Rĩu nĩ twahetwo handũ ha gwaka. Niĩ ona kinya ngĩingĩra ĩyo nyũmba ngeraga na kũrĩa gĩthaka-inĩ tondũ nĩ gũkoretwo na haro nyingĩ mũno. Siwezi pitia kwa the main gate na my son nĩ oĩ ũguo wothe. Kinya kũndũ Nĩkĩ ningĩ? O igũrũ rĩa mathĩna ma mũciĩ ma mũgũnda, niĩ ndiũĩ kana niĩ ndiũĩ ndingĩhota kũ explain. Rĩu ũkagirio kũgerera main gate? Yeah, na ngoraga tũthiĩte kinya igoti-inĩ na hĩndĩ ĩyo ũrekwo maũndũ mau mothe mamu my mother arũgamĩte hau o igũrũ tu atĩ ndikae Gũkorwo ngĩ inherit kũu, na niĩ nĩ kũheo ndaheirwo mũgũnda. No akũheire? Nĩ my father. Na agĩkua? Ĩĩ, nĩ akuire na ariaga tu mysteriously. Right. Mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngure, ngwenda rĩu ũcoke mwena ũrĩa na ũthiĩ ũneane namba, ũneanĩre namba ya Ngure hau hena ũgari, tũmenya nĩ atĩa. Ĩtiguo? Sawa. Na Sawa. nĩ njũĩ Ngure nĩ ũratũigua. Ngure, angĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũratũigua, no nyende ũcoke na mũciĩ. Ĩĩ, reke ũkumĩra mũrango-inĩ ũrĩa. Sawa. Alright. Au nĩ maũndũ mekĩriga na mekĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo. Mĩciĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno. Na ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Cheza Sita. Wahũra star 675 hash nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mĩthako ĩtiganĩte, na angĩkorwo kwenda gũcheza sita ũhũre ũgwĩkĩra rĩu Cheza Sita. Nĩ kũrĩ Cheza Sita Express, nĩ kũrĩ Vuta Mkia, Super Draw, ĩrĩa ũkwenda. Rĩu ndĩrenda we wambe ũcheze sita, wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ, ũcoke harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob. Ũcoke rĩu we rĩu kĩrĩa gĩgwĩkĩ we kĩrĩa ũgwĩkĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000, na ũngĩkorwo nĩ wa choose option ya gũthaka Cheza na Manyarĩ, we ndĩrakorwo ngĩgũikĩria 10,000 ithaa rĩrĩ. 675 hash, maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo. Hau nĩ hega. Alright, hau nĩ hega, hau nĩ hega. Rĩu rĩ, we ũrĩa ndĩrenda we wĩke rĩ, ndĩrenda thaa ici ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kũgũra airtime, credit airtime. Ũrahũra star 264 hash, star 264 hash, star 264 hash. No ũgũre airtime ya raini o yothe, Airtel, Safaricom, Telcom, o yothe, raini o yothe. Na angĩkorwo nginya wĩna Fuliza, ndũkũrio nĩ mũndũ, ndũkũnyitwo haha ngingo, na nĩ ũraheo 3% discount. Na angĩkorwo nĩ ũkũgũra airtime ithaa rĩrĩ ndĩraria, we nĩ ũgũkorwo ũngĩgũikĩria 1000 bob. Ti atĩ nĩ airtime ngiri we ũrĩage, na ngiri ĩkoragwo ĩ njega mũndũ akĩmumuthũra oro kahora ĩ, kamumuthũra kahora o ũguo, ta mũgate twetaga mũgate wa njegeke. We hĩndĩ ĩyo ndwakoreire. Rĩu he mũgate twagũraga, ũkagũra mũgate nuthu, ũgekĩra haha njegeke-inĩ. Rĩu mũkĩrorera thinema ya Watoto Kaeni Chini, rĩu ũkarũmaga ũguo. Twakoragwo na magoti, ndiũĩ kana twarutaga magoti oversize mene makũrũ. Rĩu ũkaruta ũkarũma ũguo mũgate wa njegeke, ũgaikia kanua, ũkarĩaga oro ũguo rĩrĩa andũ moigĩrĩria. Rĩu ngiri yaku wenda kũgũra mũgate wa njegeke, ngiri nĩ ngũkũnengera. Ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa tũigue mwarĩ wa ithe witũ. Mwarĩ wa ithe witũ, e mwega? Jambo. Salama. Wewe unaitwa nani? Naitwa Justina Makato. Justina? Eh, Makato. Makato. Eh. Na nimeona umecheka na kuna story nilikuwa nape. Kwani wewe unajua mkate ya jegeke? Justina Makato from, Eh. from wapi? Umetoka wapi? Naishi Tasia lakini nimetoka Machakos. Tasia. Ah, wewe ni Mkamba? Eh. Ah, wewe unaelewa venye chenye nilikuwa nasema. Ndio unacheka. Unajua Kikamba na Kikuyu ni the same, ni vile tu matamshi na kidogo tu. Eh. From Tasia. Eh. Unamtafuta nani? Natafuta mamangu. Mama yako. Eh. Mama anaitwa nani? Anaitwa Grace. Grace nani? Hiyo ndio jina niliambiwa. Peke yake. Peke yake. Na shushu, njoo ni shushu aliniambia. Sasa Grace huyu alikuwa ametoka sehemu gani ya Kenya? Sikujua mahali Grace alitoka. Juu Grace alinizaa na akaenda immediately. Alitoa mtoto na akaenda. Nauliza. Eh. Huyu Grace alikuwa ametoka, ni Mkikuyu ama Ni Mkikuyu. Ni Mkikuyu. Grace ni Hapo Mkikuyu. ndio nilikuwa nataka kujua. Okay. Eh. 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 Wali baba yako alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Peter Makato. Peter Makato Mwatu. Hata huyu ni wa huko. Huyu. Enda wa Njalo. Wa Ukambani. Enda wa Chalo. Nuko mukethia. Mukethia. Wa mukata Chalo. Niguo sio. Kabisa. Sasa sisi tunakuanga tumechanganyikana hapa. Sasa alikuzaa tu na akaenda. Alinizaa. Walikuwa anaishi wapi? Machakos. Mahali panaitwa Kathekakai. Kathekakai. Eh. Hiyo ni village. Village inaitwa Kathekakai. Ndio senga alikuwa isu. Kathekakau. Haya. Kathekakai. Kathekakai. Eh. Haya, sasa Wakati tu alizaa akaacha mtoto mtoto. Wakati alizaa tu immediately alikuwa anaishi na shosho wakiwa wawili. Wakati huo shosho alikuwa wale wamama wanafanya kwa mashamba wa wazungu. Ye alikuwa anatoka saa 9. Na huyu ni mwaka Anaenda. gani? Siwezi jua ni mwaka gani juu shosho hakuwa amesoma na hakuwa anajua ni mwaka gani. Na sasa juu wewe uko na ID, uliandika mwaka gani? Mimi sikujua juu hata wakati nilienda kuchukua ID niliuliza shosho, akanaambia yeye ajui. Yeye shosho alikuwa anajua na msimu wa mvua. Unaona Ukambani kuna hizi misimu za mvua, anakuambia ulizaliwa mvua hii Na fulani, Makato? mvua fulani. Na Makato? Makato hakujua, hata yeye hakuwa amesoma, hakuwa amesoma yeye Makato. Mwadhani. Sasa iko hivyo. Sasa uko na ID? Niko na ID, na wakati nilienda kuchukua ID, imagine, Uliandika nini hapo? Nilienda tu, wakati nilienda nilipata watu wamepanga line. Sasa ile miaka watu walikuwa wameandika ndio niliandika because sikujua. Wewe uliandika ni 19 what? 97, 92. Eh? Eh, niliandika hivyo. Uliandika 19 Niliandika 1972. 1972. Eh, lakini haikuwa miaka yangu juu wauliza hakuna mtu anajua nilisaliwa lini. Shosho hakujua na baba hawakujua. Sawa sawa. Eh, Sasa tunatafuta Grace. eh, Grace walikuwa na wanaishi na Makato eh, walikuwa wanaishi na Makato kule Machakos. Kule Machakos, Kathekakai. Kathekakai. Eh, Hiyo jina Katheka Kai. Hiyo inamaanisha nini? Chalo, hiyo inamaanisha nini? Kathekakai. Msitu mbaya mbaya. Alright. Haya. Na akaenda. E, na akaenda juu alinisaa hivyo juu alikuwa kwa mboma peke yake vile niliambiwa. Akanitoa tu hivyo na akanifunga na blanketi na akaenda. Na akaenda. Na akaenda. Sasa we angĩkorwo wetagwo Grace nĩ rĩtwa rĩu rĩngĩ tũtararirikana, mwahikanĩtie na mũndũ gwĩtwo Peter Makato, mwaikaraga kũrĩa Kathekakai kule Machakos, na kuna mtoto ulizana ukaacha huko, mũirĩtu e haha Justina, we nĩwe tũretha. Mũirĩtu ũyũ nĩ aragwetha kana mũtumia ũyũ nĩ aragwetha. Angĩkorwo he andũ moe mũtumia wetagwo Grace, arĩ mũgĩkũyũ, ahikĩtio nĩ mũikamba wetagwo Peter Makato Mwato kuma kũrĩa Kathekakai Machakos, we niwe tũretha. Tena warĩrie, ningependa tu uongeleshe mama, umwambie mimi ni binti yako Justina Makato na uliniacha nikiwa mdogo, ni wewe natafuta. Mwongeleshe. Mama, mimi ni mtoto wako Justina Kanini, vile kuwa mnaniita, na mimi ndio nakutafuta mahali huko. Mama, jitokezee, mimi nakupenda na nataka kukuona. Hata kama kama mnaniona, jitokezeeni, mi nawatafuta na nawapenda. Ningependa nione sister zangu, ningependa nione brothers zangu wote, na ningeshukuru sana. Mama, ukijitokezea nitashukuru. Alright. Mama Grace, we angĩkorwo nĩ waciarĩte kana getagwo Justina Kanini na mwahikanĩtie na Peter Makato kuma kũrĩa Kathekakai, we nĩwe tũretha. Angĩkorwo nĩ ũkũigua mũgambo ũyũ no mũnjethe na niĩ nĩ nyonekaga na ihenya. Angĩkorwo nĩ mũkũingĩra thĩinĩ wa Facebook Manyari Original, mũthiĩ mũndigĩre message hau, nĩ tũkwanĩria. Sasa Madam Justina, Yes. sasa nataka utoke. Tumeanza safari Yes. na hakuna hata, tumeanza safari na tutamalizia kwa uwezo wa Mungu. Amen. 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 Thank you. Na hivyo ndio napenda. Aya, utapita kwa hiyo mlango, tutakwambia ni siku gani utakuja ingine. Asante. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina nĩ akinya, na tondũ nĩ thaa 2, nĩ thaa 1 na ndagĩka 2, niĩ ndoiga nĩ thaa 1 na ndagĩka 2, mũndũ akageria kũndora atĩ niĩ nĩ ndoiga ũndũ ta ũcio. Rĩu ndĩrenda ũthomerwo mohoro.